ku Thursday nima niguo akoragwo na the penal code. Yes, penal code kiheanaga uhoro wa cioho na andu. Yes, there were punitive measures iria cioyagwo kuringana na ihitia. Yes, kwe mahitia makorwo ma the red line na twana maririria ta kuraga ohiu. Ohio. That was treason. Uraga sui. Kana hodi. Kana bata. Atisone akurira githerio miguthe ekue. Uroke. Ona wa miguthe oguo we ndukwenda kumihurukia. Yaikia thari. Ukaigua nawe guikia. Ukona kaba mukuanire. Ukarigwa atiriri. Keno yuma na handu hamigia egwetereio ni mihutie. Yumukane. Eneane. Yes. Natia mundu mami. Mami. Johnny ni ara bata. Kiria kinwa kiu. Ne akua. Ukigwa nyokwa. Muhorokio cio. Hau no watu waunanagiria ngongo inya. Utumage ithugu. Ukaba kurira gwatata guo. Yes. We mure monge. Yes. No no kwa measures ciho. Na cio cia kuhea kindu gitwa mukindirio. Especially ru mururoki. Tukani urorura ni urahititio guo what have you. Waheo kioho gia gutungata. Ugatigirwo mwana wanyu wa rukenge. Kiu ni kioho gia gukuoha mucie. That is house arrest. Tigeirwo ngenge anyu. Isi mwana uria watigagirwo ri. It's not an infant per se. Ni mwana riu ahajia gukurumira. Hau niho weka atia watigagirwo. Yes. Umenye wa boka heyo mikana. Ya kugeria te ko imagine no mucie menu yake. Adragura instinct icio ciari very strong. The fear ati ni wahea mwana iria manadukuda. Iyo. Tondu ngeugire orore sukari ni uguo. Mwana ni atindira. You know you are also malnourished. Era leo watu kubacio ti ati ni twakihunaga. Hapana. You know we were ecosystems in the body we kana yagia na joka. Batunyanaga irio na indo nyingi. A pest. Watigagirwo mwana. Mukaigwa kubuhete. Maga na niguo matai hitungirikagi. Hindi akarira ma. Andu neighbor ni rio aguthikiriria. Na ne kuheana kindu gitao ndu breakdown. Wathio uguo ri. Aja kuga bure. Mwana ucio ndari kindu ahetwo muthi. Ona ningukite kumurora. Dari goka yakiheire. Mwana kurira kugagiriria bu. Uyu ni wori irio cia mwana. Na we ni umuheire. Mwana ucio ego conspire tu na tho ciaku. Na akomeni. Yes. To make you look bad. Remwe kwe ihe kwaja ihere. Hei ihe cia ihuragia. Sikamutha mugongo na suka wa TNA. Na show. Oko ya ifuri. It was not a rare sight. Kesa iwona take. Urake ono tuguru nwe ke maguru matheri. Rona tuguru tuhunyuku. Goko iguru kwena show. Na ifuri. Kaigua. Jorage. No cio akua. Nisaga wito. No, some of those young people should respect their brothers. Mono. Heavily. Adamwe, mapa aneshiro kulera ciana ciao. Yes, we were junior parents. Twaria ciari the junior wing. Kio nani uyu uri. Ndekundugamĩria rege. Ngiye ndakunyimara. Ikamutha ng'ong'o. Ande kwa ciana cia gũthwo ng'ong'o nĩ cia kiraki. Yes. Na ikahota nginya gwĩkundĩka cuka haha gĩthũri-inĩ. Koratha ihĩĩ cia tene nĩ ciaigagĩrĩra mwana.
na nginya akundĩka akainainia nĩgetha mwana eige akarehe magũrũ haha ndagacomoke cuka-inĩ na haha thutha na nĩyo is from observation guoko kũrĩa kwa mwana kũrekagĩrĩrio rĩ matiohagwo mothe he kũmwe gũtiga ũgĩcera wa ũkunya gũtũ ekoba mwana ng'ong'o na gĩkaumagara gĩakinya harĩa mũbira ũrĩ-rĩ agatĩnĩkithio gakona-inĩ wega na Premier League ĩgathiĩ na mbere agathiĩ na mbere gũthakĩra Aston Villa. Striker nĩyo kana mwana Yes, striker nĩyo kana na supporter. Aikara ũguo ori ũrathiĩ gũbunga mbaũ kaigua Njoroge mwana wanyu ararĩa mbũmbũĩ gakagũrũka nako ũkamba kuma mũbira ararĩa mbũmbũĩ Njoroge mwana wanyu nĩ apupu nĩarũgamĩra rĩrĩ ũndũ namuohana buri na tondũ mwĩhũgũrũro-inĩ cia rũĩ-rĩ nĩ wambere ũmũtue free off you ũmũrute nguo icio ũhũrĩre rũĩ na wane nĩ kwĩriũa yo mari oĩrĩ wamwĩkĩra tu o ũguo-rĩ kaigua Njoroge nĩ asusu nakĩo nĩ ta gũtũmwo araigati gũkũ mwana augĩrĩirie kumbe nĩ agũthwo na mũbira ũkamba kumĩra kĩwanja ningĩ kũmũnaci yes na mũbira wacererwo hwainĩ-rĩ nyũkwa ndabataraga kwĩrwo ũrĩa gũthire athikagĩrio mwana ũrĩa arahaya akamenya mwana ũyũ atinda outside yes outdoors Njoroge mwana ũyũ atinda kũ atinda nake gũkũ ũhenie niĩ ũkuonie nginya nyũkwa we coka haha nĩ mwana watindia nja rũhuho-inĩ tũgũthiĩ tani nĩ gũtaha maĩ kĩharo ũrandua mbongorara niĩ ndĩ warika rĩaku Njoroge yagora kwĩ brothers mareire ciana icio na nĩ gũtungata kĩoho kũu nĩ gũtungata nĩ wakĩmenya rĩu nĩ kĩoho wohwo akĩrĩ guo kwanja nĩ ũngĩirwo ũmenye nĩ ũrathiĩ na Njoroge kanitha na ndũrĩka icio cia ciana icoke ikũre na irumĩra mũrũ wa nyina arĩa akũrũ na imete arebi na nĩo mamarera tondũ nĩ ciagĩa mbia tondũ nĩ magĩa indo na magũra Prado ayo what is locomotive mwana warũgamagĩria mechi nginya nĩ wahũragwo sambu andũ nĩmonaga rĩu nĩmonire nĩ ũhang'ire mũno nĩ ũgĩire responsibility nyingĩ tũcenjiei Njoroge acamani tigai kũnduta nĩ agokira arĩraga wanini mũcenjiei inũka kwanja tũmaga nginya tũhũrwo nĩ mwana nĩ ahũrithagia ihĩĩ cia itũũra igima ikerwo nĩcio ikũgĩrire mũciĩ nduma wa gũthiĩ ũhoro wakinya nakuo atĩ nĩ maranyitanĩra gũteca mwana-rĩ nĩ hakiri mũtari mũtingĩhota kũmwĩra inũkie mwana mũtikuona nĩ agũtigirwo mwana inyuĩ mũke mũbira-rĩ mũtikuonyane na mwana mbongorara ici tokai haha cukuru itirakĩhingwo kwambĩrĩria ũmũthĩ kwĩna mũhingo wa thukuru andona arutwo aingĩ nĩwe bara matikĩrigaga ngũci meka mũtugo wa kũrekia ta indirica-inĩ I don't know where they got that from kũruta mĩtwe nja which is not good at all. It's not safe. It's not. Police should actually crack down on that. Nĩwe acio tia gũtwarwo thĩinĩ nĩ iboko yes na cukuru ikũhingwo-rĩ nacio ikĩrĩ mĩhingo ĩtigaine we have explored ũhoro ũcio wa arĩa magĩthiaga kũraihu na arĩa maikaraga just over
Githonda. Yes. Kuria kuraihu. Na hau oguo. Na kuria kuraihu. But they will still not commute because of a few hindrances. Key is financial. Yes. Jona tugithoma ri. No yakora mundu kuria ri inuka ri. Ni gubatie guthio na ngari. No ni undu uria gutariye ri. Ni akaunira ka mugunda. Nema. Yes. Who go past the middles, past the interlocking spans. Aroroke ruwi. Akorera miri ya monoriku. Ya monori ongi. Yes. Muno yakoragwo ya resort ya kuria fair. Ni kuria fair. You know, sometimes you would say ne gathie maguru reke ndechiri ne ngeyumia kana ukona atiriri watigie igana riri rimwe kuinuka kwanyu na igana riri rimwe tu ukagwa kavothie wakinya mid January igana riri uririe uraonji holiday na rio o sacrifice convenience na mwago wa gukuo ne ngai. Yes. Urie. Nore mwana maihuragio guo gakona rio riuwa ri. Nire kuirie kamu. Oka. Muokalais. Karogo wathomagira rugongo tarwa gwitu ri. Yes. Haria ui andu maringagira mugogo-ini ri. Yes. Wakora mugogo ni wiriga gukuo ni mai. Watwara na ruwi wega. Nothing as boring as that unless you have purpose. No, if you are doing it for recreation, udinaro wene therapeutic. No, re unuona wewe uthia muci. No kugerete shortcut. Yes. Wakora he handu tangikira. Ukwenda ukira itikine ria gikiri. Ucoke utwarwo nginya okuria kianda wa nduhu. Niria kuraiheria thabari. Yes. Na cio gwe cukuru ingi ndiwe kana horo cio ri okuo thiko ici. Wakoraga jesi ya theci ri. People who are not considered academically very bright. Mundu ya dismal performer. And the administration they take that is your ability. Yes. Ni mwera gwenyu na kwa higwo thukuru ri. You will extend another 2 weeks. Kiundu kiu kiare kiuru. Waigua akuguruka. No ndigweciria kiundu kiu ndigituire tondu ona mwalimu ungika uguo. Uhoro kinye Jogoo House gutingiagira. Ndirakwira atiriri ni macokaga ukaigua parade. If you hear your name made shule kama kawaida. Kila 7 Bonifasi Jau Mere Kieme Kieme Philip Kimonyo Diedira Thuku Aisaka Kaloida Ani Lois Macharia Maiko Moga Girifati Karori Paul Gishohe Jodha Mutera Washington Gaduke Jeremiah Jau Eunice Megwe. All of you shall report to your respective classes on the Monday. As usual. Si usual. Mujaribu kuserewa ndio mtajua mimi ni nani. Ni mitheci. And you know the class on the matiengwa ya gato. You see here common sense. No igwa marito magwo matano kamenya. That group is familiar. Ni familia na hare how you as faithfully. Kama yazi yoy. Ni mako faro thiciori mu. Wako yendera toro ni nane ri. Ndakura ni waiguaga oru muno
kwanja we ukithagia ati kiho ndia tutari mabuku ukero ucoke mucie no kahe ndagika 30 uko ucokete na mabuku mothe acoka mawe na uniform ma kwanja ukahe tuka makagiga camite ma and then some young fellows who used to think they are tech tutors, they are zonal tech tutors. Makwira heti akwira gathome kira onua urajira we ajira ndu ndukana ndare we kana ndare no igua na no ndu ya theci na ri ni undu wa kwaga any other way of making an impact ri ni mako very physical. You see, they contribute in any academic conversation. Kiria ke go serve geke hiyo wego hende kia rutu riko ni bara kara ayua hitheirwo eke usamikia hii ona kavase ro thukuru enyeranie nawe akugie maya akuonia uria hokaga umanye guoka ni moko ri ti yes moko ni kare mama viazi umigire mfululizo no mundu ni aiguaga oru muno kwanja uthie ucoke giko giki kingi bado urigire no uthire nginya remedio cindo ni andu mainukire magigutiga wahie medio vocation rimo nawe niwe uragia atiriri nä kw andå wakora aingatä bithi aingaete må ciä hakuä mä eri ä no na aroka agatuä ka namba ithatå akaringa nawe å tå ire kå ona ndå aingatä bithi thutha guo nä guo må ndå acokaga kå menya ti andå othe mombä academic excellence kwä andå me å gä wa må ciarä re na skills iria ciäragwo nä Alan Jenga skills no, it was a painstaking 2 or 1 week no Easter nä yarä agwo gä kä rathi na nä kwanja rä u mwetå marä two guo rä mwacainagä some of the harshest teacher yes aria matarä gå thaka nawe yes aria mahana hä ya mau thina wa session icio rĩ they were very dull sessions they were very dull nä for one mwacagå rwo kiriki ya theci yes na one we wä kiriki ä no ya the tail end rĩ ndåmenyerete personalized attention kwä hithania kå u å guo noigua wä very intimidated ukorio kiuria and you see arimu nao ri as naturally you know sharp people catch people's eyes yes even in ordinary life they mwarimu da moi what's your name you said you are who Yodensiga kakoi which number were you 36 out of same wako we kindu jesi ya theci yo githungu-ini ni same na like twice ara mojo kia ngiuga likewise ikumi na ĩmwe na 41 likewise ĩra good night ĩkauga likewise
domestic caregivers niguo ndimetaga airitu ya tukiandika muno ni airitu aria twandika micii and they are very crucial people mundu nginya waraizite argument akauga atiri ukiuma nyumba ri uiga bedroom to niguo kuria documents ciaku cia bata and maybe some little cash money no muritu urahingira bedroom ri ndakaingira indo iria ciaku cia bata ri umutigagira mwana oragia mwana na indo icio ciekuru niki gia bata. So it's just a rhetorical question, but they are important people. Ni andu afata muno. Ni andu afata muno. No wega ni kumenya atiri na marihagwo mbia to ni aruti ake awira. Of course kwe micii riu iria kiigwitio kwandikitwe area tatu akora nginya kwina arume ku chefs and what have you takuria ko muthuri ti karanja cifu. Yes. Leo nakuo kundu ta kou ri. Yes. Wa mbere ni muciukire ona barie baguo. Nigwa. Wakora kuna nginya living quarter. Yes. Ni kwa handu kinya riu wage indo bego gwakorwo kwa mwiretu wa wira ni nakuuja ena gwake ona no ikae na family yake handu hare handu hau. Yes. Na agiri we just tuiganagira uguo wekete te uguo kuigana. Yes. Amwe itu ha turiri kugia na mwiretu wa wira rita ria mbere ni ithu tweyandikiire. Very true. Tondu tugikura ri it was rarer than rare, seldom as ever kuigwa mucie kwanja gicagi wina mwiretu wa wira gicagi. Well, misi mwenu wakoraga ni kwandikwo riri mwanake wa ng'ombe. Yes. And he would do nothing else. Ucio wira wake papa siri wale wa ng'ombe atwire ng'ombe na akame period ethambe umire ki mungetho ale maki usago muno horo wegie kuingihia population. Yona halewe oideiro ni Sam Kinuthia. I don't know whether it's still the norm. The mark is also ni matheraga muno. I see they spend most of their time with the cows and bathing. Na nini leo kiota kuifanga mathaa ma ng'ombe. Yes. Arikia wira ng'ombe gutana tuka. Tondu ng'ombe ni program in the morning early. Kidu thaa 8 oko ni hybrid cows. Kenda-ini na 10 hau. They are about. Arikanie na nyamu. Arikiria hau. Aigwa itirania. Ekira safari boot. Yes. No eto sigina muvuta wa tagara. Aumire Kairo. Akamamure. Akamamureke. Ora no mona muiretu marugama no cio mukaguga imenda kwageri wala maumete ruguru ndwethe henda na appetite. No iretu wa wira ri ni inya muno ugiakoria ati ni mwandikiirwo muiretu wa wira amurugagire athambagia indo muragire nguo na agatheria kou na akorwo muri anini amuthambi. It was unfathomable. Wakiri few homes. Na ni misire igwete baigwa itheri ni akoragwo Ministry of Livestock ni senior. Na kwa kwena thimiti floor ya thimiti wa red dogs kana teraso. Yes. Na ni kuri giriti woro. Exactly. Na ni mairigete na the yegere ya chain ring. Yes. Iko tigwa kuingirira handu hothe. Apana. Tigwa ku access anywhere. They did not have a porous compound. They had designated points. Yes. Of entry and exit. And they had 0 grazed dogs. Ciaragwo bũrũri ũyũ ciĩhang'ĩre. Kũu nĩ ciarĩ cia kũhang'ĩrwo. Kagararwo nĩ nyina ũgatikonge rĩ ũhoro wathiagĩra hau
rĩu mĩciĩ ĩrĩa ĩna mũirĩtu wa wĩra ciana ciaku nĩ ciatheraga muno they are very clean. kana ũkaigua either there is a senior teacher an education officer an extension officer yes nĩcio nĩ wakwa nĩ mandĩkĩte mũirĩtu wawe wa wĩra yes mauma thukuru wĩra wao nĩ homework marugĩrwo marĩe nguo ciao ikũnjũ iria magekĩra rũciũ they look like demigods and goddess wĩra wao warĩ o gũthoma nĩ gũthoma na gwĩthamba we wekaga homework waigua gĩtũngũrũ ũgatuĩka distracted na hĩndĩ ĩyo tawa nĩ wĩrĩga gũkua ngirathi ũroretio mwena ũrĩa wĩna kĩratathi wambira uma thukuru yes wamba gũthiĩ ita harĩa maĩ yes ũcoke rĩu hau na hau rĩ ũtungate ũhiũ wanyu mũcoke rĩu mũmathe kĩrĩa gĩgũcoka kĩrĩo ũkiuga nĩ gũikara thĩ gwĩka homework rĩ you are dozing you are literally exhausted rĩu ciona nĩ fresh afu nĩ marehaga kanitha nĩ mũirĩtu wao wa wĩra mũkona nginya mena insecurity mĩciĩ yarĩ mũirĩtu wa wĩra rĩ yes kũu nĩ makorwo nĩ kwarĩ nginya program maũndũ nĩ mekagwo na program yes tondũ nĩ mamenyaga kwao ĩkĩringa thaa ĩmwe yes supper is ready and for serving na nĩ mamenyagwo nĩ thaa cia kũnyua gĩkombe kĩa iria hĩndĩ ĩyo ng'ombe yanyu ĩraruta ikombe ici mĩciĩ ya thuraku rĩ ĩno mĩciĩ ya thuraku nĩ mwahothaga iria ndĩri rĩothe no you are looking for every coin available yes you used to live one day at a time yes mĩciĩ ĩrĩa wakoraga rĩu the lower middle class arĩa wakoraga mena mũirĩtu wa wĩra nĩ ngombo ya bamĩrĩ ĩyo methaga ĩmwe o mũndũ wĩtainwo na bamĩrĩ ĩrĩkũ mũndũ wĩtainwo na bamĩrĩ ĩyo ũrĩa wokire mũciĩ ũcio nĩ ũndũ wa wagi wa kwao thĩna ũkĩneneha ũgĩakana mwaki agĩũka kũu makĩmũtua ngo agĩthathaũrwo akĩrwo rĩu we nĩ ũgũthiĩ gwa tata guo yes no it used to happen tena nĩ mahothagwo wega ũkĩo rĩu weri ũgũthiĩ gwa tata guo njambi nĩ ũrĩthomagĩra hau kĩhoya tondũ nĩoĩkaine kũu nĩ ũkuoywo kũu kĩhoya ũcio rĩu wokaga kũu gatuo rĩu ngombo ĩyo nĩ ngombo na kũrĩ andũ amwe ona ũmũthĩ ũmatũirie grudge icio maugaga matecekeire kwa andũ wao na magĩtuo ngombo mwana ũcio tũkĩmũtwara kũu arĩ mũũgĩ mũno agĩtuo ngombo ndakomaga akinya kũu rĩ athambagia ciana cia bae mũndũ ũngĩathomie na ahike na zamũkĩnuthia no ainĩte rwĩmbo ta rũu anga nĩ gwa tata we auga nginya ũyũ ti tata yes no ũngĩahothirwo kũndũ nĩ watuĩka rĩu we you are the donkey of that house yes we rĩu kũu we wĩra nĩ ũgũkima ũmenya you are a newcomer ona wĩra waku nĩ kũ-entertain ciana iria wakora kũu graduates imwe icio itirĩ ciathira yes niĩ ndĩrakwĩra ng'ombe ndanarĩithia gwa tata niĩ kona ndoketherera biterania ingĩ nĩ mũtongu kũu ona ti Misiri ndate mĩaka 12 gwa tata ya maica makwa orani ti ũndũ kwanja mana mau make mekaga mana matangĩaumire nja nginya ũtukũ mana thaa ciothe nĩ kũmatwara bata na tawa Oh, some people have never forgiven those historical atrocities. No, they haven't. Yes. Nĩrakũra ndaikũrũkagia thumu ndĩwaike gũkiuraga njoke njehe kahũa tondũ nĩ ndĩrarĩa kuo. No, back then you used to it was sweat and blood to get a plate of food. Yes. No korwo wĩ mũki. Yes. And wakinya handũ rĩu ũkona nĩ kweha mũno kora. Wora nĩ watwara riboti njũru mũno kwanyu. Rĩu hau nĩho mbara cia bamĩrĩ ciambagia. Yes. Mwana ũcio aratecekeire kũu nginya akĩũra. Mwana ũcio rĩ ona nĩ Ngai ũramũrutire kũndũ kũrora mwana kũgoca. Angĩra agĩkuĩrĩire kuo
mumosu kumosa mwana uyu aumira ena icoka ciake taici hana ngita waya cia wa ndindi mwana ucio aringite njui inya angigakinya mucii ika turiuragirwo ciana ni andu aitu na maramũhe irio rita rĩmwe mũthenya mathũkagia makiuga atĩ mwana ũyũ anyua ũcũrũ ũrĩa ũrugagĩrwo ngui kũu na makĩrĩa na thani cia kaurũ atĩ aheagwo na mabati ahĩ mwana ũyũ araheagwo irio na itangire maguta tawa rĩa thitobu ũnjĩre acio nĩ andũ kana nĩ ndaimono ci ndue icio no ngĩmona makĩgoca marorete igũrũ meũkithĩtie hau na 504 nĩ ũrĩa magĩtongire Oh, those grudges are still there. ikũmi na thate nĩ mararutire kĩrĩa resort slip ira he ndari irarekereirio nĩ EACC kamĩtĩ ya kũhũrana na ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ magĩtarĩria harĩa tũrĩ kĩmbara-inĩ ya ngukumio na ndĩraigua Chairman wa EACC Bishop Ngindi akiuga twaga kwĩmenyerera corruption nĩ kũgũithia bũrũri ũyũ tondũ corruption nayo ndĩkĩrĩ ya andũ aingĩ trickle down ya corruption ndĩkinyagĩra andũ aingĩ nä ko mbeca icio ciagwo ciga trickle down wega nginya kũrĩ mũingĩ hĩndĩ ĩyo no tuge somehow somewhere irathiũrũrũka ũguo. The problem with corruption, they hold money. Yes, the defending champion as expected, kama vile mabibi na mabwana mmekuwa mkitarajia kwa miaka na mikaka, si wengine bali ni kikosi cha polisi almaarufu Kenya Police. Wameweza kuwa na rekodi kubwa sana ya kula mlungula kama kawaida, kama dawa. Wanaongoza jadwali hilo bora limetolewa hivi punde tu na EAC la ufisadi. Yes, polisi ndio wanaongoza pale, wanafuatwa kwa karibu na wengine, sio wengine kina nani. Department yake ndio listeto. Yes, ni department ya fadhi 40 na waifande na fadhi 40 as expected. Kwa unakuwa mulungula unakurwo vyema na vilivyo bila haimbu wala kadhambu. Walegula wakagula kwaja as we speak, even in recent days kwa passport today mundu ni ande ko mieriza to akaruta matatha. Yes, kugura twekana kuo ungumania ukirete ki egwa ndiraigua no county ya Nyamira eforetwo ekarutwo nginya cia mwiri. Nyamira is a new kid on the block. Yes, tondu macindite nginya the capital city of Nairobi guoka ni uhoro wa ungumania acio ni kuiya gubora ni mamaketie bururi ni kugetha magacinda capital city. Yes, watu wa Nyamira Express ketue kumbia ni irarumwo wega. Yes, kuria kuratuikana kuo ungumania uratambura. Yes, ni mathibitari naguo kuratuika ni heheto kuria mbeca cia ndawa na ki kuona motungata no urutire kanyamu. Yes, hiyo ni ofisadi kumbwa saidi iko namna hiyo. Na kuria ndo marayokiriria riu ki ofisadi metago wa tourism na tourism ofisadi ukagira ngwĩciria nĩ kweherio maitho mũno. No kuangaliwe no rĩu rũhonge rwa borithi rĩ acio mabatie kũheo gĩkombe kĩa has been overdi kĩndĩ matongoretie. Ũcia record yao ĩhana ĩrĩa yaigirwo nĩ Rudisha, some records are unbreakable.
kila wakati wanaongoza. Kubora maineirwo ni Eric Wainaina inchi ya kitu kidogo. Sasa hiyo ndio tumerudi. Inchi ya kitu kidogo ni wimbo ya kitambo sana. Ona gatheti cio muthi ungirora ri. Yore gatheti ya People Daily na gatheti ya Daily Nation. Naitwa inchi ya ufisadi. Anajigua borithi agitwara nguo kwa fundiri. Ni huthu fundi ina 8-50-38. Turiganire mondo cia kabangue. Na ufisadi umenye wambirie tene ri. Today is Holy Thursday. Maundy Thursday. Na niguo Judas yoire murungura wa gucuka niguo amukirire ihaki ria kuneana muru wa mundu. Na kuringana na mbeca iria nairwo matuko mauri umuthi ugweciria nita milioni 300. Oire ihaki aneana muru wa mundu. Murungura gathie ndi wajia. Ndo akiona it is as old as mankind. No, it's as old as mankind. Ufisadi si ya sasa. But at least let's have bearable minimums. At least ningi tikuria bururi heheto tau ta njugu karanga. No, iyo wacha hiyo. Oh yes. Nyambe ngwe cia